Ati gayo tahotago mede ona mede gayo tahotago mede ona mede wagathia gathia pastor warutire ciana cia Isiraeli aragothia gathia rero ndiye thikĩte rĩ ndanathaka nyĩmbo ihinda iraya no ndiye na mweke ũcio wa gũcithikĩrĩria wega nĩ ũndũ wa gũkorwo na tũmĩhang'o tũingĩ nĩ andũ arĩa machataga me studio mara wĩkũ rĩu rĩ ndũngĩahotire gũthikĩrĩria no kaĩ nĩ ndĩrathaka o mũthenya ndĩrathaka o mũthenya no rũmwe ndaiguire rũĩ Ngai mũrathimi tondũ wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda ndakwĩra rĩu rĩ kwerwo atĩa gũtirĩ kaũru nĩtwakorwo na ihinda rĩega kũrĩa gacũinĩ ũtikiumire gĩthomo tumire gĩthomo nĩ wega andũ makũrane mahinda na Biblia iga ciana cia Isakaru they know how to divine the time and the season nĩ moĩ gũkũrana mahinda na maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na mũtũrĩre ũyũ nĩ wendaga mũndũ ũkũhota gũtũrana na situation na mahinda Biblia ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire Ngai auge atĩrĩrĩ mwĩbundithie na ciana cia Isakaru iria ciũĩ gũkũrana mahinda the time and the season mahinda na mathaa koguo nĩ kũrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo naguo Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koheretho 3:1 ĩkauga nĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhunjia nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũmathia Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwĩhinga ndũngĩtũra wĩhingĩte hĩndĩ ciothe ndũngĩtũra ũhoete thikũ ciothe nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũrĩa nĩ kuma hĩndĩ ya studio coka toma hau twarĩa nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũka gĩtengera rĩu twĩgũkũ gĩtengera kũrĩa gũkũ ndĩrakampu ngũtiga ndona kĩndũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai ndĩona Eunice gacũya akiuga Balozi hiyo nyumba ni ya ngui nyumba arona ndiĩ kũrĩa arathiĩ God is good. Yeah. Gũkĩhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Noiga njera gĩtengera. Yeah. Mũthĩ ndoiga tũkũrehana nawe. Mĩraũ yothe ĩrore gĩtengera. Ĩrore gĩtengera. Ndũĩ gĩtengera nĩ yaingĩria Nairobi? Nĩ yaingĩria Nairobi. This is the next big city nginya ya Itanga. Ona tiga ũguo gĩtengera ratongoririe for 3 years. The fastest town growing East and Central Africa, not in Kenya, East and Central Africa. Iratongoririe for 3 years. Ona ndeciria nĩ kĩragucirio nĩ NMS. How potential ngĩrora ai. Ũrakĩmenya thirikari twĩragwo atĩ thirikari ĩguoko kũraihu na yonaga kũraya. Rĩu rĩ thirikari yana kũraihu nerona gĩtengera nĩ kũraya. Rĩu thirikari ĩrogokia. Ihana ngamĩra yonaga kũraihu ũũ we ukiona haha wi muriithie goro no haha ukona magutu ukona ki no thirikari eko ekona within 5 years to come Kitengela will be a city. Ona tiga riu Kitengela ungirora kuria tiga area ni Nairobi Park korwo Nairobi Park ni ehere uguo ri Nairobi na Kitengela hatire muhaka. Wow. Gĩtengera kĩrĩa kĩmehingĩte na nĩ kĩronia Kenya rĩ thirikari nĩ meragucanirie mũno na KWS nĩ andũ amenye KWS nĩ parastatal mambi kũgucanĩria harĩa tondũ ũmenye bara ĩno ya Old Namanga Road ĩno ĩrathiaga yumĩrĩte Nairobi ndĩracoka Mũrorongo ĩrendaga gũtuĩkia haha yumĩrĩte Nairobi maragucania Kĩndero akauga ũũ Mũtu akauga ũũ ũgĩtuĩka mũndũ arũmie gwake rĩu kĩrĩa kĩrangiririe Nairobi inyitane na Gĩtengera ũũ nĩ Nairobi National Park koguo gũtirĩ Nairobi National Park gũtirĩ Nairobi na Gĩtengera ĩgĩtagwo kĩndũ kĩmwe rĩu kũngĩragwo itũra rĩa kĩrĩa vitongoji vya Nairobi Nairobi ya rũgongo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake gũkũ nĩ ũkampĩte mũno na ndaiga ũmũthĩ ndĩgũkwenja gũceria hakuhĩ na barabara ya Namanga Highway wanjeria Namanga Highway wahĩtũka KAG University KAG University na tũgatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make no ndiagĩkora gũkũ gwakĩtwo nyũmba rĩu tiga ũcio ũronera haha media-inĩ ũngĩrora nĩ rwĩmbo rũrainĩ rũne Hece Ndũng'ũ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndarora werũ-inĩ ndona mũtambũrũko rĩu kuona ta makuĩte cuma ndona nginya ũcio aroka akauga atĩrĩrĩ ndĩna maĩ arauga maĩ me gũkũ ndaigua akora mũthuri maĩ me haha haha kĩro-inĩ gĩkĩ Gabriel ndigambĩranie nyũmba nĩ ekuona nĩ maĩ me haha kĩro-inĩ gĩkĩ ona ũngĩrora ĩngĩ harĩa kĩanda ndiĩ kwanjĩra ndiĩ nĩ balcony ndika ĩrona ndĩnekĩrwo mabati yathimirwo nginya igũrũ kũndũ ciana iria ikaraga kũ igũrũ ndĩiguire gĩtwo American style no ũngĩakĩrwo ũru no ona thĩna ĩgũtũra yuraga ĩrĩa ũrwakĩrwo nĩ mũndũ hega chemical keho ndĩiguire gekĩragwo harĩa igũrũ ndiĩ nda understand wega no nĩ hĩndĩ yathiĩ ndĩbundithĩtie gwaka no ugaga chemical no korwo watũra mũtu wa ngano ũrĩa wona kĩndũ gĩothe kĩa white
Wada kwa kama ndio gati. Chemical na tiriri. Kemikali. Wada kwa kemikali. Na naona kemikali yote kwa fake. Chemical brand we. So. Wow. Riu ndakiwa guceria haha. Ngwiciria wi haha ni uraigua ngari ci highway. Ndaigua mundu aigua ci highway. Na haha thutha ni twahituka mukawa hau twaruga no tuika uma thimu-ini ndikana wona. Ni ndona mukawa muthaka muno wi haha. Wi kindu mita 200 from here. Uretwo te producer mukawa cio. Na niwe woya. Eden Park Hotel. Mita 200. Mita 200 kuma barabara-ini. Na katuge atiriri. Riu tungiuga ati okiwe ni weyonera mugunda ucio. Ukuga atia? Ni ndatia Ngai ni tondu awihoka. No wega kunyoni maundu mangi no nyate na ngade aciragia guthi matu-ini. Kuringana haria ndakurutire na tukimenyana ri. Waheaga uhoro wa matu-ini. Ngikwira ni kuri kwamba guikara wega guku thi. Tutanambata. Ukijia matu-ini ti haha. Ni mbali sana. Wajiria matu-ini ti haha. Na nikio ndenda gucera nawe tondu ona nguriga gwa itingi ici ri. Blue na yellow ri. Ngurigitwo ka ni gwathakara riu riarigagwo ka. Hingo ciothe ngikona kare no ri. Ithe to urakimenya. Kare no ti wonete Boston. Ino ni ndonete Boston. Good. Riu no mia Boston wadwarite utuku. Mwadwarire utuku ndikone. Na ukijia ni ukungurira kaploti. Wajia ni ukungurira kaploti. Asa wekire oguo ngari iri yari mbere itu ri. Mutwarire uri atwaragwo nayo ri. Twenda to at least mwamenu atau no tuthie. Riu gukinyete. Ona ndakurira mundu atiriri mutungatiri ngimwe atiriri Balozi ri anyoni andu aretwo Boston ii na ningwenda twicirie na hau ii na unjikiria kanyamu kanini ngikuonagia ne kunegetha ona ninenge ngecoka ngeigua ati ni kurathirire andu metere kimera kingi ngikira ngoro ikihorera thiini wa mwathani. Ni uronire brand new Toyota Vitz iria turaheana kuria Boston Ridge tukaheana tariki 5 na ni kuri mundu wothe urikitie kuriha by the way no oraneo ticket raffle ticket that is. Wow. Uguo eko bio nduri wihika hike kurikia kuriha Boston Ridge. Marihe yothe ni nengerwo ka fix nengerwo ari ni tondu ni magurite ati umahoere nego tokwarira mwena ndimwe atiriri andu othe mari hari ni neyo ta matiega na magia atiriri mutungatiri ni urenda gakari ga guthi kuhunjia gakari ni igagira speaker ithatu tondu he mundu taru ona tiga oguo hari ungiria gakari kawoige kau nengera Pst Ngaruiya ndigite netha ngari ya kuhunjia kamwiro nete bika huri ni athiage nako ngimaka muno ngikora ndegekeire keriane na gugakira kaigirirwo speaker 5 gagicaya patari kahunjia injiri Ngai ateithie marikie na ihenya nigetha uria gukika ati akihutio riu mbere ndaya ri wakamwire tutariirie haha ni haturi ri ndinamenya wanjira tuka tuhoe na ndinamenya no kubundithitie thiri ino he murata wakwa ugaga atiriri riria ndamenyire kuhoya ni ndakenire ndamenya gutwara bata wakwa akuriwe iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu itu guturagia andu geta na iguru riu tugwitana Ngai ahe andu aya mbeca tondu turenda kumahoera mbeca to mugunda turatherithia no nginya tumohorithirie no mia thiri ya Ngai yukaga atiriri wohorithirie andu nigetha Ngai akuohorithiria yaku kuguo we are here to pray for this land tondu ni wega kwariria tiri uyu na tungirora wega kiugo kia Ngai kiugaga atiriri thiini wa Leviticus 18:26 Ngai akira ciana cia Israeli ndenda kumunengera ungiamba guthoma thiini wa Exodus 20 3 from verse 20. Ngai akimera ndenda kumutwara bururi uria ndamuhaririirie no bururi ucio nangi mutwaraga ri mumenye undu uyu ni wigwateirwo ni andu angi na andu aria mana aya gukorwo ni mambararitie magongona ma Ngai ingi mana korwo mana marongoria Ngai ingi kana mana mathia Ngai ingi bururi ucio ndamutwara nayo Leviticus 18 akauga atiriri ndamuthaitha mwakinya tiri-ini ucio ri muwaririe mwawariria ri ndukae kumutahika tondu toria watahikire aria mari mbere yanyu kuguo guku twahoera tiri uyu ri wako nyumba cia ihiga wako bangaro nene wako nyumba cia ngoroba wako nyumba ici ni wandehe na hangia ndarigo ka nderunda ya rogongo aya kama kwaria ma aro riu nyumba ta iria uranjianga ciakagwo American style onero nona irorete ngoroba ya gatatu ona kare haria thutha iro niyo yake mutu ne yire kara yakwa iria nyendaga kuhaka
no tuka ni cihingicaga ndikana rwathi handu nyumba iria ija ke ukarigwa atiri riu ri wega ni atia ukarigwa ni riko gucagura ni gukwaria nake tukiumira Ngai akira ciana cia Isiraeli atiriri thiini wa Exodus ni othama 23 kurutia mweri wa 20 akiuga nie he kuria ndimuhaririirie taru ha kuria andu mahaririirio me America me South Africa me China me Japan me France me kundu gweta Australia na ritwa ringi kwanja rierirwo njokere na matige ati matũthekereire hindi tũrari na haha ati ndiamenyire kuga Massachusetts eje mauti na magĩthekerera nĩ kuga baadaye na juge ati komoni uhoro wa riri tutira tukihoera ciene kana iwanja ciene riu turenda kuonaniria haha uri ari wega kuhoera kiwanja no gutuka tuthira yuka na maguta na macio ni tugugika ndina maguta ndenda kwe haria ngari-ini very good kamuiria wa beti kwaria ndie kana akomenya haria mali ndina maguta me hau ngari-ini riu mari uyu unareka hutia maguta kengera maguta ugaetekera gutumwo maguta ona ni thagĩtĩkĩra kwĩhutĩrĩria maguta wae ndigĩtĩkĩra reke mastoke nĩgetha rĩrĩ tũmuonie ũrĩa twaragia ũhoro wa tĩri na cia ici ti nyingĩ nĩ cia 12 no na cirĩ 12 no nginya cihoerwo na tũitĩrĩrie maguta nĩgetha mũndũ wothe ũkwamũkĩra gĩikaro gĩkĩ gĩtuĩke kĩguni mũtũrĩre-inĩ wake na korwo nĩ warũthĩrĩria harĩa igũrũ nĩ ũkuona kũretwo Balozi Ridge Balozi ti ũngĩ nĩ niĩ Balozi ni ti ũngĩ nĩ niĩ so kũretwo Balozi Ridge so riu nukireke twambe tukiana intitiri uyu nigetha mundu wothe ukuwigwatira ri akorwo akigwatira kindu kiega na kindu gitakamugia kindu tagatunywo kindu gigutura kimukenetie muturire-ini wake wothe na nikio twiguku na Pst Ngaruiya na wona gukiritwo uguo ni gukiuga ni gated community na ni buroti twerofu ti ati no gwiraga tene ti ati ni buroti nyingi hota gwiciria ati nigetha kageke giothe njiguaga githaka to kiria kina miti kaingĩ athuri aya ni aruigua magikwira mugunda ni githaka riu ti githaka giki giothe no handu hanini hahoro na tuigite ngari miti ino ethiite oguo burati 12 cia 50 by 100 riu ehorera hau twambe tu anoint tucoke tukuhe details icio ingi twina Pst Ngaruiya very good riu ndakwira atiriri Ngai akira ciana cia Isiraeli he kuria ndimuhaririirie mugaikara na kuria bangite mukorwo mwi kundu kuu no Biblia ikauga atiriri Ngai akimera bururi ucio ndiramuhe mumenye ni winyitira niki ni andu angi na mahya gukorwo ni mahoete Ngai ng'eni mahya gukorwo ni marongoreti Ngai ki ingi kari ki andu maguraga proti ukaigwa ni matunywo ukaigwa title deed nauma ubande ukaigwa atiriri kuma hau ri ukarwara kandu gaka wa migoro gwe gakurega igakuria ni weu na Ngai akimera atiriri thiini wa Leviticus niyo maundu ma Lawi 18 mweri wa 26 akimera atiriri mwakinye tiri-ini ucio ri murore muno na mumomore na mutharie na mumunye na muharagani magongona maria mothe meku na mwaririe tiri ucio ndukae kumutahika to ria watahikire aria mari mbere yanyu na kugo tuka koriria tiri uyu na tutangathe na tuhe mugunda uyu ritwa kuma umuthi tuikire ritwa rieru na tuire ritwa riria ringi twetire Boston gukoretwo Balozi Ridge twenda kumita Balozi Ridge nigetha kuma mundu wothe ukugura guku ri agwaka nyumba njega gukira twakora ake muciĩ mwega na ahote kwigwatira the reason tuoka muthenya wa umuthi ona Balozi akendagia ploti ici turenda kwariria tiri uyu witikire andu aya witikire gwakwo nyumba witikire kurekererio mbeca ni aria me America kuria guothe uri Ngai make a way for you thiini wa ritwa ria Jesu and that is a major reason we are here to do gwika uguo muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu amen dina mbere riu no ndingikihota guita maguta njikarite thi rugame nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nayo Biblia yuga atiriri anointing breaks the yokes maguta matuangaga macoki mothe noguo niguo turenda kwariria tĩri ũyũ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ ũko twambararĩri Ngai kĩgongona naguo tĩri ũyũ wĩtĩkĩre kwendio na wĩtĩkĩre kũgũrwo na wĩtĩkĩre gwakwo na wĩtĩkĩre andũ maũtũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rekei tũhoe gaturume ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa
nĩ twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku. We ũthiũrũkĩirio nĩ athuri 28 na ciũmbe 4 irĩ muoyo cikiugaga wĩ mũtheru gatũrũme ka ũthingu. Ũkĩra Musa ciugo ici nĩ ũkamahe ũgai wao, no mangĩgakinya ũgai-inĩ ũcio makarĩria tĩri ũcio ndũkae kũmatahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yao. Ndarĩria tĩri ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai mũtũra muoyo, mĩario yothe ya nario, mĩgambo yothe ya naria igũrũ rĩa tĩri nĩ twamemunya, nĩ twamĩharagania, nĩ twamĩagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ tĩri ũyũ nĩ twahoya ũgĩe na mĩhũmũ ya Ngai, ũgĩe na kibali kĩa Ngai. Na rĩu arĩa makũgũra ndamohorithĩria mbeca ciao, ndamohorithĩria irathimo ciao, ndamohorithia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are miracle worker. Oh my God, come and do only what you can do. Make a way for them, oh everlasting Father, in the mighty name of Jesus. Tunatagaza siku ya leo ukawafungulie milango, ukawafungulie milango ya pesa, ukafungue njia zao kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Wothe okũgũra tĩri ũyũ ũmwĩtĩkĩre kuma ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ managũra mĩgũnda ndiamũrĩtwo Jehova, ĩngĩ ĩgatuĩka ndĩ title deed, ĩngĩ ĩkanjĩra Jehova, angĩ makarwara, angĩ karega make, angĩ marehera ndirũ matarĩ mararĩkia kũgũra. No twaria Jehova, Balozi reach my Father, tunakuja kuitangazia siku ya leo. O ũguo twamĩhe rĩtwa rĩa Balozi, tunataka kuamini siku ya leo ushindi wa Bwana, kibali cha Mungu, fadhili za Bwana katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli. Na rĩu Ngai ũkĩra Musa ciugo ici makarĩria tĩri ũcio ndũkae kũmatahĩka. Nĩ twakwarĩria tĩri ũyũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tũgĩũka gũita maguta maya nĩ twagũtherithia, nĩ twagũtigithũkania na ũrĩa wandirie mũgũnda ũyũ, ũrĩa arĩtie Jehova, ũrĩa Mwathani kuma ũmũthĩ ũgũcenjie mwarĩria waguo, wetĩkĩre nyũmba ciothe na kũgũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tuoka mbere yaku kwambara kĩgongona gĩaku na gũtherithia tĩri ũyũ na kũdedicate tĩri ũyũ ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus 27. Nĩ twamũra tĩri ũyũ na nĩ twaũtherithia kuma ũmũthĩ. Ndũgakorwo na dispute, ndũgakorwo na conflicts, ndũgakorwo na mashira kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na twawohorithia ũkĩendio nĩ Balozi, wetĩkĩrĩke Ngai igũrũ na gũkũ thĩ. Nĩ twawohorithia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, andũ managũra ploti God ngoma ikaria ikauga mũgũnda nĩ wa maratathi. No ũyũ nĩ twawohorithia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, wetĩkĩre andũ makwenderio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Ngai nĩ twaita maguta maya tũkĩwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe. Shata baganda rababu reka mayata baganda reka mayata ba. Nĩ twaũtherithio ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgwo Jesu Kristo. Reka mayata ba shete bena maganda. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru nĩ twarĩria tĩri ũyũ Ngai ũgĩe na mĩhũmũ, ũgĩe na muoyo, ũgĩe na njĩra. Mwathani wendio kuma ũmũthĩ na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matikũng'ang'ana makĩũgũra nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtũũra rĩtĩkĩte gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũtweka warĩrie njiarwa na njiarwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twagwĩtĩkia Ngai. Amen. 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 Tĩri ũyũ nĩ mũtheru kuma ũmũthĩ na arĩa othe makũũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ taito ci haha, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa taito ici. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku tũgĩũka kwĩgwatĩra taito ici Mwathani. Mwathani gũkorwo nĩ gĩkeno na riri, tondũ ĩno nĩ njĩra, ĩno nĩ transparency ya ngoro ciao atĩ gũtirĩ ungumania. Tĩri-inĩ ũyũ tũrangĩte Jehova tũnyitĩte nginya title deed. Reke rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo, rĩtwa rĩaku rĩagĩrĩre na rĩtwa rĩaku rĩnenehe. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Balozi Ngai witũ amũkĩre ũgooci. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata nĩ ũndũ ũyũ tweka, na rĩkorwo ndĩ na mbeca na nĩ ningĩ atiga ndanyita ici ciringanĩtie na bara ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So mwĩroreri wa Balozi TV, haha tũrĩ gwĩtagwo Balozi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũĩ ũndũ ũmwe, gĩkĩ nĩ kĩrathimo, ti kũingĩ wanakora Ngai akĩheo the first priority. Ũũ nĩ kuonania ũndũ ũyũ nĩ Ngai na ũndũ wothe nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani amũkĩre ũgooci na gĩtĩĩo
tũgĩthiĩ na mbere wĩgwatĩre plot na nĩ njũĩ ona nĩ Ngai no agũtema njĩra. Amen. Amen. Yeah. Ngai rĩ. Aretirwo nĩ mũini wa nyĩmbo mũtemi njĩra na nĩ maandĩko. To nĩ agĩtemaga njĩra. Ngai kĩhoti. Na nĩ Ngai kĩhoti. Amen. Na nĩ Ngai mũrathimi. Amen. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwatĩra haha. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩaka ta nyũmba ici haha thutha witũ. Nĩguo. Tondũ arĩa makaga rĩ twĩtaga Ngai ũmwe rĩtwa rĩmwe. Gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka. Ithuĩ tũkamwĩta baba. Aca gũtirĩ Ngai ti andĩko wa mũndũ ka guka wa mũndũ. Tumwĩtaga baba ithuothe. Tumwĩtaga baba ithuothe. Kĩrĩa twĩkaga rĩ o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake. Augaga there is a time and season. Rĩu ihinda rĩrĩ tuma rĩa kũhunjia, rĩu tuma kũ-dedicate mũgũnda, nake rĩu Balozi oke atwĩre plot kuma oho rĩ Ngai ndangĩkĩaria tondũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ kĩndũ kĩa mbere no ũtweka thĩinĩ wa harĩa girigiri rĩ na ngwĩciria ũkoria Maina etwo Maina wa murata wakwa ngũrĩire ite 40 cia kanitha okire ũtukũ athiĩte kwendia mũgũnda na gũkũ Boston. Ngai ti mwega. Ngai agĩtũtururia akoria Maina na Balozi mwathiĩ kwendia mũgũnda kanitha ũtarĩ itĩ akamũhĩngĩca o kanitha nĩnyuo mwanjetagĩrĩra kanitha ndĩrũirũ na harĩ hangĩ ona twarĩkia gũkũ tũrĩ rĩ andũ gũtwara harĩa Milimani. Mũndũ ũrakiugire angĩkĩrĩtwo buroti twĩ hau no ahote kuongerera kũrĩa kanitha-inĩ. Rĩu Milimani no mĩanya nĩ state. Tũkũgeria Mr Maina mwana ũcio how state rĩu kũitanga nĩ tu nĩ anene atheri kuga mĩraũ no yorone kĩhiũka ta ĩrĩa yake rĩrĩa ya Maina ya rĩrona rĩa Maina kana ngari cia hinya gũkũ rĩu rĩ karibu sana Balozi Ridge na tondũ tũrĩkia kwa anointi mũgũnda rĩ rĩu mũgũnda no ũgũrĩke ngũkũhe ũhoro wa girigiri kamũira wendetie na ũkaria Maina ũmũria atĩrĩrĩ kana nĩ harĩa girigiri hanjĩtie rĩ mũthuri wĩ hau arageria kwendia mũgũnda akĩgeri kwaka ũkĩrega ũtukũ ngoma ikĩmwarĩria ikĩmwĩra mũgũnda nĩ waku maratathi but we are the owner of the land. Wathire kũherwo nĩ Apostle Kimani wathire kũherwo nĩ ndungata ya Ngai ũregete nginya gwakwo na rĩu tondũ ũyũ nĩ warathũrwo rĩ na waitwo maguta rĩ kuma mĩthingi yagĩo nginya rĩera-inĩ ũrĩa ũkũgũra mũgũnda ũyũ ona ndakamenya gaka atĩ ona ndakamenya material cia gwaka. God will make a way because he is so faithful. Amen. Wow, rĩu mũgũnda ũyũ rĩ mũgũnda ũyũ ndũrĩ na goro. Nyambe ngũhe specifications ciacio. Kuma gĩtengera gũka haha rĩ hatarĩ jamu nĩ ndagĩka 10. Kuma gĩtengera gũka hatarĩ jamu nĩ ndagĩka 10. Wanyita? Kuma harĩa barabara kuma KAG nĩ kilomita 3 gũka haha. Nginya haha. Haya na tigũka haha ndĩrakwĩra haha tũikarĩte harĩa highway-inĩ kuma KAG highway-inĩ rĩ nginya harĩa tũingĩrĩra highway-inĩ harĩa he kĩganda kĩretwo something blocks Capital Blocks hau itheti highway-inĩ kuma KAG University gũthiĩ hau nĩ kilomita 3 kuma hau gũka haha nĩ ndagĩka 2. Twĩ bara-inĩ ka tũtirĩ bara-inĩ twĩ bara-inĩ ona wanyonia mũkawa ndaririkana ndikũrĩte ranji ĩrĩa ngũrĩte kũrĩa yuma heavy no ya mũkawa na ya gũkũ rĩ ndona mũkawa ũretwo Eden na no tũgerie kũwingĩra tũkĩone nĩkĩ gĩkoragwo kuo. Rĩu rĩ na nona ũrĩa tũrĩ athaka nĩkĩ kuma studio ũndũ wanyandĩke message atĩra atĩrĩ agapasa harĩa ũrarĩ mahoya hararĩ hega. Rĩu rĩ kũndũ kũrendio ici nĩ cia 12 ti nyingĩ nĩ 12 ũguo ũrona cigana nĩ 12 cia ici rendio 2.6 2.6 ũka wake ini ũka wake period ũkomborithia nyũmba 150. Yes ũka wake no mĩa waka tondũ ona gĩtengera gũkombora nyũmba ndarĩ kũria mũndũ ũngĩ ũranjĩte ndĩmũrorere yakwa nĩ 80,000. Rĩu rĩ 80 ndakora nyũmba nĩ 80 rĩ ona ũngĩgĩa komitiga gũkũ mwaka ũmwe rĩ ĩyo kĩrĩ ngiri mbeca cigũkũhota gũgũcokeria nyũmba yaku na ũndũ ũcio twagĩtĩa Ngai. Wajia nĩ plot cigana? Nĩ plot 12 na nĩ cia 50 by 100 thogora nĩ 2.6 na no wona makĩrigainia na tũtigũtiga tũkĩmagweta marĩtwa mũno no nĩ andũ ngũ Biblia yuga ũgĩikara na itonga rĩ ũmenya ũigĩrĩire kahiũ mũmero-inĩ ũguo nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa proverb ndũkarie mũno ũkĩikarania na itonga yo ũkorwo ũigĩrĩire kahiũ ũhorete ũkaingĩra gwaku we ũkamenyaga nũ mũrigainie no ndũkarie mũno rĩu he mũndũ ngwendaga gũkaribisha
nigetha tukiarangie na nigetha ndu anda me nimekuria tiriri Balozi ni cash kana kwina installment kwina deposit kana gutire na deposit taito no na ci haha taito ndacio na ci ciothe uguo no ngiugo kwenda thaa ici no tumembia I think the title show the shiha. Ni uguo ngiuga ni ukwenda ithuĩ no transfer tugwika immediately. So reka ngaribishe muthuri wi haha ajendete guikara thi muno tondu no metumia kana tuthiangu riu aranjira aikara thi ni egukura athuri thiko icio batirenda gukura ndiri amenya niki kiratuma andu no guikara na thayo wa Kristo riu karibu sana ngocio ngirugama haha ri haha ni hega muno Karibisha onitha wa Boston. Onitha wa Boston. Onitha wa Boston. Mare to te Balozi urae bacio tiba. No niguo. Nditha wa Boston. Wi mwega mwirori wa Balozi TV. Ni ngatho nyingi ni undu wa kahinda karia Ngai atuhete gukorwo twi guku muthenya wa umuthi twi handu haria tukicaju. Niho tuikarite niho tuhithite na athuri amuno na twina haha oguo. Na niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland. Balozi njĩta ithe wa Boston nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrarĩ na project kũrĩa mwena wa Boston na tũrendia yothe ĩrathira na tũkĩmwĩra tũkamũhe ngari na tũkĩmuonia ngari ĩho na tũkĩmwĩra tũkamũnengera ngari mweri 5 mweri wa December. O hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio no andũ magoka makĩoyaga taitũ cia wĩra matoete ũke ũkuĩtwo nĩ matatũ ũcoke wĩkuĩte. Na koguo rĩ Balozi na Pst Ngaruiya ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya gũkĩamũra mũgũnda ũyũ nĩ tondũ twĩragwo maũndũ mothe tũkĩambia tũkambagia na kiugo kĩa Ngai na kũhoya na tũgacoka tũkarigania atĩrĩrĩ atĩ ona mwaki wa nyũmba ũrĩa wakaga wiki rĩ Ngai atarĩ ho rutaga wĩra wa tũhũ ona mũrangĩri wa itũũra rutaga wĩra wa tũhũ Ngai atarĩ ho ona tũngĩenda kwendia project ĩno ya Balozi Ridge Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ twahota kũruta wĩra watũ tũnine mathaa maitũ tũhũthĩre mbeca citũ na faina twage maumĩrĩra nĩkĩo tuona nĩ wega kwamba gwĩtana kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkia wa maũndũ maya maitũ mothe. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ Mr Maina ũtanathiĩ rĩ ndako ndamera thogora nĩ 2.6 ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ararĩha cash kana na installment. Thengiũ mũno Balozi. Mbere ya ndĩmahete ũhoro wa bei rĩ reke ndĩmahe kahistory kanini ka area ĩno nigetha mũndũ amenye harĩa tũrĩ na nigetha twagweta bei rĩ na twagũtaria maũndũ macio mangĩ rĩ umenye tũraria ũhoro wa kĩ tuga kuma Kitengera unyitete njĩra ya gũthiĩ Kajiado wamena ndagĩka cigana ndagĩka 10 wĩ highway-inĩ ya gũthiĩ Kajiado kuma Kitengera ũroka hana ndagĩka 10 ũgakinya handũ hena kĩganda gĩtagwo Capital Blocks kuma bara-inĩ ya Lamia kana ya gũthiĩ Kajiado highway-inĩ ya gũthiĩ Kajiado kũingĩra haha tũraria ũhoro wa mita 300 meters na wona kana ndagĩka 2 kana 3 gũkinya haha ũguo na wona wakinya haha rĩ area no tũrĩ rĩ gũkũ gwĩtagwo Kisaju no haha tũrĩ thĩinĩ wa Balozi Ridge mwena wa Kisaju na tondũ nĩ njũĩ kamera nĩ yamonia wega ũrĩa gũkũ kũhana rĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ itũũra rĩgũrĩtwo nĩ andũ merutĩire gwaka mĩciĩ ĩrĩa twĩtaga high end mĩciĩ ĩrĩa andũ maiguaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa kwĩragwo kũrĩa gũikaragwo nĩ itonga kũrĩa kwagũrwo nĩ itonga atĩ anga no na ũikaraga kũu ũguo andũ acio nĩo magũrĩte kũndũ gũkũ na nĩo maraka na nĩkĩo tũrenda nginya we mwenyewe onawe mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmajoin arĩa angĩ magĩtarwo gũgĩtuĩka nĩ kũrataranwo onayo tuĩke wa gũtarĩrwo ho nĩ tondũ nĩ estate njega mũno na ũguo wamonia Balozi nyũmba iria cirakwo gũkũ nĩ maciona nĩ mona kwĩna mabarabara thitima na maĩ ici cia kwĩrĩrwo ũhoro wa thitima ũngĩaka mũciĩ waku handũ ũgamĩte ũrabatara kũgũithia gĩkĩngĩ kĩmwe tu gĩa thitima kĩrũgame haku nja thitima cingĩre kuma harĩa mũberethi wa maĩ ũrĩ na harĩa tũrũgamĩte na twĩna Balozi ndagĩka ĩno tũngĩtũrĩ kũgucia maĩ tũngĩmagucia mita 30 30 meters kuma harĩa tũrĩ niho tũngĩtuĩka kũgucia maĩ nacio buroti ici rĩ nĩ cia 50 by 100 na ti nyingĩ nĩ buroti 12 peke yake na buroti ici ũguo ũkuona marangi macio ma Maryland rangi wa blue na orange tũirigĩte wega mũno mũgũnda ũyũ wothe ũguo wothe mũgũnda ũcio hana nĩ buroti 12 na cirĩ buroti 12 rĩ o buroti rĩ ĩna title deed yayo nayo ũhoro wa bei
tondu ndiramenya Balozi metereire muno nigetha riri mamenye uhoro wa bei. Uhoro wa bei ri ni ciringi milioni 2 na 600,000, milioni 2 na 600,000. Icio nicio bei na taito icio taroga ndimoria Balozi. Taito ici ri tamatarire ni cigana? Rehe ugataro kirehaga. Ino ni 1 2 3 4 4 5 5 6 7 8 9 10 11 12 hena iratathi rĩngĩ hau bahasha-inĩ hau thĩinĩ. Iratathi rĩrĩ ũguo rĩhana, ĩno nĩyo sketch map ya plot icio ũrĩa cikarĩte. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩno mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda plot ĩno rĩ, no tũmũtũmĩre sketch map ĩno auge angĩenda plot namba cigana, na no tũthiĩ tũrũgame nginya plot-inĩ yake. Nĩ plot 12 no tũngĩona andũ 12 ndagĩka ĩno. O mũndũ atwĩre atĩrĩrĩ, tathi mũrũgame thĩinĩ plot namba 5 harĩa ĩrĩ, tathi mũrũgame plot namba 4 harĩa ĩrĩ, hau nĩho tũngĩthiĩ tũrũgame. Bei ya plot ici ndauga atĩrĩrĩ, thogora nĩ tũrorete wega mũno, nĩ tondũ area no bei ĩrĩ igũrũ, no ithuĩ tũtirendia igũrũ rĩu, tũrendia na milioni 2 na 600,000, 2.6. Na ũhoro ũrĩa mwega na wa kũgera nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũragweta 2.6, mũndũ akĩgweta tũragweta mbeca nyingĩ mũno. Mwaka ũmwe ũgĩthira gũkũ rĩ, gũkũ tũrĩ mwaka ũmwe ũgĩthira, kwĩ mũndũ ũgoka na milioni 5 auge arenda plot, erwo ndĩngĩoneka, erwo kuma haha ũthiĩ kilomita ingĩ 3 thĩinĩ ũthiĩ ũgethere plot hau ũguo. Balozi reke njokie andũ na thutha hanini. Mwaka ũcio ũrathirire rĩ, mita 100 rĩmwe he plot twendirie haha thutha witũ, twaciendirie na Pst Ngaruiya nĩ mũira tondũ nyoe plot icio. Yes. Distance yo twamera ri. Yes. No twameraga hindi yo. No twameraga hindi yo. Twameraga igana, ha twamera 300 ũguo. Ndĩmenya atĩrĩrĩ, hindi yo twendirie plot icio last year ri. Twendirie plot icio na bei ya milioni 1 na ciringi 500,000. Ciarĩ plot 8, tũgĩciendia plot na thogora wa 1.5 million per plot. Plot 8. Na niĩ tondũ ndikwenda kuga atĩ nĩ mũgũnda ndagaithĩrĩria rĩ, Pst Ngaruiya nĩ mũire haha na nĩoe plot icio haha thutha. Pst Ngaruiya, ta mera plot hau ĩrakinya mbia cigana ndagĩka mwaka ũtanathira. Atĩrĩa magũrire rĩ, ngĩendia. Ũndũ angĩendia cigana? Angĩenda kwendia rĩ, mũtarĩ endia kuma 4.5 nginya 5 hapo. Bas. Ĩyo nĩ ndungata Ngai amwĩra na akũnia na kara harĩa. Na rĩu nĩ mũikari wa Gĩtengera. Ũguo nĩwe Gĩtengera. Noguo tũraria rĩ, korwo mũndũ wa kamera no agarũre kamera yake rĩ, agucie kamera ĩyo harĩa hena booster ya Safaricom rĩ, akorwo nĩ mekũmĩona rĩ. Nĩ ĩronekana? Booster ya Safaricom hau ĩrĩ rĩ, hau nĩho plot icio cirĩ. Iria tũrendirie last year 1.5, rĩu tũraria ũhoro wa 4.5. Hii mambo si mchezo. Hii mambo si mchezo. Tondũ tũgire atĩrĩ Balozi, Mariladi, twĩna Balozi, tũngĩgakinya nĩ gũkũrehera plot, tũtigakũrehera gĩthaka-inĩ. Twambaga gũthiĩ ground, tũgatuĩria na tũkona itũra rĩu rĩhana atĩa. Tũgacoka tũkarora rĩrĩ, barabara iria cia hau ũguo hakuhĩ rĩ, ũraihu wa kuma harĩa tũrĩ na harĩa ũhana atĩa. Maũndũ macio mothe rĩ, ti maũndũ ma kwĩrĩrwo, nĩ maũndũ marĩa mekuo. Rĩu gũkũ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima, tondũ no menya twarĩ na andũ me thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Na nĩ wĩciragia ũkarigwo atĩrĩrĩ, ingĩinũka gwitũ bũrũri wa Kenya rĩ, ingĩcoka kũrĩa ndatigĩte mami witũ, ingĩcoka kũrĩa ndaumĩte, no nĩ wĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ no wende mũgũnda kana handũ ũngĩkorwo wĩna handũ ũngĩta haku rĩ. Ngwĩciria Balozi nyũmba iria cirakwa area ĩno rĩ, ndirona nyũmba enyihĩire bedroom 5, nyũmba iria cirakwa haha ũguo. Koguo nĩ wega kũmenyithia andũ atĩrĩrĩ, ũgĩbanga mathabu maku ma gwaka rĩ, wĩke mathabu maku wega, nĩ tondũ nĩwona tũkĩingĩra haha neighbor agĩũka gũtũria inyuĩ mwĩa. Tũgĩkinya ũguo, mũndũ wa mbere gũkinya nĩ neighbor agĩtũria karibuni sana, nĩ muoka no mũkĩrore mũgĩake ũguo tũragĩaka. Tondũ onao nĩ mekwenda rĩrĩ, makonaga value ya mũgũnda mago nĩgetha naguo kuongerereka bei. Yes. Nĩ ũgũkwĩra gũkũ kwĩna ta rĩu ũngĩrora nyũmba ta ĩrĩa yakĩtwo, ũngĩrora ĩrĩa still nĩ kũrakuo nĩ standard ya nyũmba iria ũngĩaka gũkũ. Yes. Mũgũnda wothe nĩwona tũirigĩte Balozi. Ta reke kamera monie rĩrĩ, ũrĩa tũirigĩte mũgũnda ũcio, tũirigĩte atĩrĩrĩ, ona mbũri, ona ngũkũ gũkũ ndĩngĩingĩra.
haha no nyenje na ingĩ cioro na ciothe Balozi rĩ nĩ ngirigĩre na gĩkĩ ti kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ mũthũa nĩ ingĩ ngiria tugaga treated nĩ njĩkĩre ndawa mbere na igathondekerwo kĩrĩa na igakoregerwo wega atĩ gĩkĩ ona mĩaka 10 ĩroka ũgagĩkora kĩrũgamĩte oro hau kĩrĩ ũgakora kĩrũgamĩte hau kĩrĩ thank you nyenje igoka maka mere nyenje igoka mwaka citingĩamba gũka thaa ici rĩu rĩ andũ na gweta rĩrĩ haya Balozi ici tũraciendia cash no kũngĩkinya mũndũ biũ nĩ arona haha nĩ arahenda na biũ nĩ ona Mr Maina ndikwenda ũndigithia handũ haha niĩ ingĩkũnengera 1.5 rĩ icio ingĩ ndĩhe na mĩeri 3 rĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria niĩ no kĩũria ndoria ta mũgũri tũrendia cash mwamba mũnyitega tũrendia cash no ta atĩrĩ nĩ hoka mũndũ Mr Maina akũria atĩrĩ niĩ ndĩ na 1.5 mita wenge na kana 1.1 icio ingĩ rĩ no ndĩcirehe in 3 months. Is it possible? Balozi reke njuge wa mbere ũndũ ũcio nĩ possible nĩ tondũ kwĩna ka experience ndio nako Balozi na Boston ũhoro wa mĩtũmĩre ya mbeca no tũkauga atĩrĩrĩ tũtirĩ mũndũ tũkwenda gũtigithia buroti ĩno mũndũ wothe wĩrirĩte na mũndũ wothe ũramenya hihi Ngai amũhete ũhoti gũtirĩ mũndũ tũgũtigithia ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ harĩ 2.6 nĩ tondũ nĩ tũkwenda kuona estate ĩno ĩgĩthira na ihenya na andũ mambie gwaka rĩ deposit ũngĩiga ya 1.5 nayo balance Balozi rĩ reke tũthiĩ kũmahe mĩeri 3 reke tũmongerere mĩeri ĩngĩ 3 tũmehe mĩeri 6 6 months mũndũ akorwo arĩkĩtie nĩgetha rĩrĩ ũkorwo wecokanĩrĩria wega harĩa tũmece tũrarĩ ũkorwo nawe nĩ watũgucia ũguo mĩeri 6 ĩgĩthira rĩ ũkorwo rĩngĩ tondũ Balozi 2.6 nacio rĩ nĩ no kamanjĩka nĩ njũĩ we ndũkuona mĩeri 3 no reke tũmahe mĩeri 6 nĩ mĩega nĩgetha rĩrĩ tũtwane wega na ici ndauga nĩ title deed tũrũgano tũtũ andũ matũraga maheagwo title twĩrobu clean na Balozi twĩrobu njirigĩre na ngae ũguo we no kuoe wĩkĩirwo transfer niĩ Balozi ndĩrenda atĩrĩrĩ hangĩkorwo he mũndũ ũkwenda tũrũgame buroti-inĩ yake rĩ ĩyo ati niĩ nĩ ngwenda mũndũmĩre mapu ĩyo njagũre ndagĩka ĩno na mũthiĩ mũrũgame bacon-inĩ ya buroti ĩyo mũmũrĩke bacon na mbeo njĩtĩkie nĩ weyo rĩ ũguo nĩguo tũngĩka thengiũ mũno ingiuma haha ndeng'era ihenya ona ndingĩkorwo thiĩte kũraihu itonete mũkawa ũretwo Eden Park Hotel o haha thutha witũ nona wahĩtũka nyũmba ici hau ũgũthiĩ ngwĩciria ndagĩka igĩrĩ ũrĩ kĩndũ mita 150 kuma harĩa tũrĩ koguo ũmenyaga no umage nyũmba ũgathiĩ kũhurũka hau ũguo kana kũnyua breakfast kana ũkahurũka hau tarĩ Pst Ngaruiya angĩaka haha rĩ nĩ wamenya rĩu Pst Ngaruiya wiki Ngaruiya arĩ okuo ena tamũtigana ha rũgongo hage mũndũ ũkwĩha kĩwanja gĩkĩ twaita maguta ĩ haya kĩwanja gĩkĩ twaita maguta rĩ no ũgũkĩenda ambe gwatĩre gĩkĩ aikarage kĩgongona na kwanja nĩ gĩa kona na nĩ gĩa kona aikarage kĩgongona na kĩ hakuhĩ na bara kĩnyitanĩte na bara ti kĩ hakuhĩ aikaraga kĩgongona-inĩ harĩtagwo panueli ona ahata kuona okĩte gwaka kanitha kana agakĩheana gĩa kanitha ndũĩ maguta macio no marakĩmũgucia ĩni Penny na Benjamin rĩ aroria atĩrĩrĩ wapi huko Penny na Benjamin rĩ aroria wapi huko reke ndĩmũcokerie rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ twĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtengera handũ hetagwo Kisanju na tũrĩ mita 300 kuma highway-inĩ na tũrĩ thĩinĩ wa estate kana haha tũrendia haretwo Balozi Ridge yes Kisanju nĩho mũhaka wa Gĩtengera na Isinya ũrĩ koguo mũhaka wa Nairobi Kisanju nĩho mũhaka wa Isinya Gĩtengera kinyĩte haha ona tuoka gũita maguta tukutana na gũita ũmũthĩ rĩ tũraita maguta haha Kisanju nĩho twĩkĩraga mũhaka wa gwitũ nĩgetha tukauga Gĩtengera nĩ ya Ngai na haha noho NMS ĩratuĩkĩi rĩu mũndũ kwĩha ũrenda gwa pastor Nairobi rĩu Gĩtengera kinyĩte haha nona haha rũgongo haha twaingĩrĩra ũguo tuoka gũita maguta wahĩtũka kambuni ĩyo ĩ hau nona kambuni ĩyo ĩ hau wamĩhĩtũka hanini hau mbere rĩ nĩho mũhaka wa Gĩtengera ũkinyĩte na Isinya rĩu kuma mũhaka wekĩra ũguo ithuĩ twĩ Nairobi ona tuoka gũita maguta twĩ kanitha-inĩ ta tũkaga ũtukũ rĩ ithuĩ tũtiĩhithaga na borithi nĩ moĩ tũkaga gũita maguta tuoka gũita maguta ũtukũ rĩ tũitaga haha mbere tiga haha twaingĩrĩra harĩa mbere tondũ nĩho mũhaka wa Kisanju wa Gĩtengera na Isinya ũrarĩ yep wow
na rĩu ngiuma haha rĩ ũngĩenda gũthiĩ wabici cia sub county rĩ ndũngĩhũthĩra kĩndũ ndagĩka 10 kuma haha nginya ofici nene ya sub county. Wow. Yeah. Nĩ koguo haha nĩ handũ hega. He ũndũ gũtaragĩria. Nĩgũrĩkĩtie. Very good. So na no akiuga kuma harĩa highway harĩa kĩganda kĩrĩa gĩa Capital Block rĩ kũingĩra haha nĩ ndagĩka 2 minutes kana 300 meters. Ũracio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu kũrĩ mũndũ wothe ũkwenda handũ haha thogora nĩ 2.6 million na producer nĩ akuone nyũmba iria irakwo area no na nĩ buroti 12 na ciena taito nĩcio ici cia haha taito 12 cia nĩ 12 akorwo nĩ ũkwenda rĩu tene hũra namba ĩno 0798 008 008 0798 008 008. Deal naniĩ tigana Mr. Maina, deal naniĩ ndĩmeraga deal naniĩ tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya kĩrĩa ndĩrendia nĩkĩ. Ũkaigua ngiuga deal naniĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya kĩrĩa ndĩrendia nĩkĩ ndĩrendia. Na ndĩmwĩraga no gũikarania nake nĩ atũmĩte menye maũndũ maingĩ mũno. Na nake Ngai akĩmũteithia agĩkĩnyitana na mũndũ ũramenya ũrĩa areka tondũ rĩu niĩ naniĩ ciũria iria ndĩmũragia ingĩgatuĩka nĩ kwendia mũgũnda rĩ ũngĩona handũ tũrathiĩ na Pst Ngaruiya nĩ ndĩhathuthurĩtie ingĩenda itĩrĩrie maguta nĩgetha hathiĩ na thĩinĩ wa project iria nyingĩ ndĩrona thaa ici rĩ nĩ kĩndũ ũngĩgũra no ndũrĩ na mbia ũgakora nĩ ndĩrakĩenda ngera Mr. Maina ndũkĩnengere onokorwo ndĩ muoyi ni tũtwaranage mdogo no rĩu arata no we ũkanende ũhoro wa arata rĩu rĩ okay ni aje bado taito yangu uliona na uniconnect na Pst Ngaruiya Nicholas Njuguna nĩ ngũrora WhatsApp sawa rĩu rĩ ũguo kwĩ mũndũ wothe ũkwenda kũigithia haha ikoguo immediately uhure namba ĩyo ndakwĩra na nigetha tuhote gũkorwo tũkĩarĩria immediately uririkane kũrĩ andũ monaga ũndũ toĩ twaria no tũkĩrĩkia ũguo ũcio thimũ etie igĩrĩ citigũtigara 10 ũkorĩ angĩ nao mũndũ akiuga Balozi ndĩracino njaka mwiga uhe kĩganda gĩa Capital Block ũguo erio iganda nĩ afu nĩ gĩtengere tamborũkĩte gĩkũrũ koguo nginya ici akĩo nĩ rĩmeria icinya nĩ rĩmeria icinya tondũ ithiĩte akĩrĩirwo bara-inĩ kĩingĩra na thĩinĩ na hĩndĩ ĩyo tuokĩra old na manga road rĩ no ndona thutha ũcio rĩ ngwĩciria no hoke wega still so I mean na karĩera gakũ nĩ karĩera kega ũguo mũndũ ũrahota ku understand nĩkĩ tũraria ũhoro wa ndagĩka 2 kuma highway ya Namanga-rĩ it simply means atĩ ndagĩka 2 handũ ũrĩcomokaga ihenya atĩ nĩ ũkuoera matatũ harĩa kĩrĩa alafu no menya ĩrĩa ndo nĩ ũgĩtukutuku nyingĩ mũno so nĩ handũ ngĩkĩoera gatukutuku ũgũthũke ũguo gĩtengera no gũkũ Balozi ngwĩciria waka-rĩ nĩ wega ona mũtoko ũkoragwo wĩ hakuhĩ ndũgagĩũke rĩrĩ nyũmba ndũgagĩũke maconeti ya nyũmba 3 na wagĩũka na matatũ by the way atĩ ũgakeraga kũingĩria atĩ tũgũingĩrie no twakinya mwena neighbor auga atĩrĩrĩ mũkĩrora nyũmba iria mũrenda gwaka gũkũ mũtigagĩconora ici citũ ningĩ reke ngwĩre tũkĩmahoera Ngai amarathime magũre buroti ici na magĩe mbeca cia gwaka-rĩ ona cia ngari cirĩ oroho maũndũ tondũ kĩrĩa gĩothe Ngai arathimĩte maũndũ nĩ kĩeha gĩthiaga na mbere na kuongerera irathimo makĩria nĩguo so ũkũhũra namba ĩno 0798 008 008 0798 008 008 Pastor ũrona haha nĩ oĩ bata wa tĩri ndoiga nĩ oĩ bata wa tĩri tondũ kĩrĩa gĩkomeire kanitha ĩrĩa tũraka ũngĩmũria sarakasi iria ikoretwo hau tũrĩu gĩtengera nĩ ingĩria Nairobi mwene arakona haha nĩ ndĩrehingĩca no kaĩ nĩ kanitha ĩkomeire ũkarora ũkaigua gĩtengera ũrĩa ĩrambata thogora na ndũrĩ ũrarĩkia kũrĩhwo nĩ kanitha ũkaigua ta ũngĩthamia kanitha ũhendie rĩngĩ ũcokerie kanitha mbia so no guo twakwĩra haha bara tũkĩendia 1.5 thaa ici nĩ 4.5 haha no igua nĩ 2.6 you never know kĩrĩa tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa January kana February tondũ gĩtengera rĩrĩa araingĩria Nairobi maũndũ mothe no gũcenjia maracenjirie nginya gĩtengera taũni gũtiragũrĩka thaa ici mũndũ angĩenda buroti gĩtengera taũni-rĩ anjia ndĩmuoni hena 3 ĩmwe ĩrendagio 5 million rĩu nĩ 9.5 thutha ĩriganĩtie hau mbere ya kanitha ũkĩingĩra gĩtengera ũũ-rĩ ĩrendagio tene ĩrendagio 6 thaa ici nĩ 10.5 wow. So mwĩroreri wa Balozi TV Ngai witũ akĩmwĩka maũndũ mega na mwĩke maũndũ motugi na mwĩke maũndũ matha na mũhingũrĩre mĩrango ya mbeca
to kira murabatarania thaa ici nĩ mbeca nigetha maũndũ mothe magĩrĩre na makinyanĩre thĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Koguo nĩ ihoya rĩa ngoro citũ Ngai amũhingũrĩre mĩrango ya mbeca na nigetha mũndũ agĩe na handũ hake. Tondũ mũndũ ena handũ hake Balozi nĩ ngagĩa hakwa. Very soon. Nderia Ngai atĩrĩ Kenyambe jirani ndeameria atĩrĩ tũkũringana mahoya-inĩ. Ai au no araka haha ai nĩ manjũragia mũno na rĩu kameme kau nĩ gakinya haha nĩ ũka haha nigetha neighbor atwĩre ũhoro wa haha rĩ. Neighbor yes eni rĩu rĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ kũmuona na nĩ mũrakĩrehe andũ gũkũ moke mũno. I'm your neighbor. Yes. Nĩ ndi mũciĩ ũyũ. Ũyũ nĩ mũciĩ waku. Ũyũ nĩ mũciĩ wakwa. Wow. Gũkũ mũciĩ gũkũ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Yes. This is home. Ona hĩndĩ mwarĩkia shughuli cio mũthĩ gwaka. Cio mũthĩ nĩ twarĩkia gwaka. Ndio masaiti rũciũ tũthiĩ na mbere. Yes, na kuna jengwa sana huku. That's good. Kuna jengwa sana. So people are very welcomed. Good place. Kwa hivyo mwakaribisha majirani. Mkuje, watu wakuje. Na nikuulize, ulikumbuka kuanoint kiwanja? Yes, of course. Of course. Ground breaking. Okay. Ground breaking. Very good. Ikifanywa lazima. Si sasa kutakuwa na kanyama ikiisha. Ile slab, unaona chuma tunafunga? Hiyo iko. Na mkaribishwa. Niko ndo kwega ndo moke biyo. Thank you. Ile nyingine inapelekwa lakini sitapeleka ni kama tu ile. Marari goka nĩ mo mathai magakora kana niwe. Mokako. Ndukeri gĩkũ nĩgetha mamena mũgĩkũ njira. Gĩtagwo njoroge rĩu ona mũkĩrora rĩ. Ndũkahenio nĩ gacuĩrĩ. Gĩtagwo njoroge. Njoroge ũraria na thĩ ng'ima hau ũrĩ. Aiya oi. Hau ũraria na thĩ ng'ima. Karibu sana ĩni. Rĩu kuona he andũ megũkomba aiya tũkuonire. Moke nĩkũ ndo kwega mũno. Gaka wahoya rĩ. Wanjĩra wĩna andũ marenda buroti oro ici. Mũno nĩ maroria. No nĩ maroka kuona mwako wako. Ĩni na moka kuona makori. Haha nĩ hangĩona. Okay. That's good. Thank you so much, Mr. Njoroge. God bless you. Asante sana. Wow. Thank you. Wow. Thank you so much. Amen. Sumurori wa Balozi wa TV, cio nĩ majirani. Jirani ũcio nĩ ũrĩa ũraka harĩa. Hĩndĩ mako marĩkĩrĩrie shughuli cio mũthĩ. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Naigua mahoya nĩ makinya. Onyo mũndũ aroya mwena wake. Rĩu angĩanjĩra na kĩrĩa kĩratũmire twĩte Balozi Ridge. Tũngĩta handũ ũguo tarĩ sure naho. Wow. Nĩguo. Ũyũ nĩ Ngai. Yes. Na gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Na njuge Balozi nĩ ngenagio mũno nĩwe. Ona kũnjĩta gũkũ ndĩrorere na njarie kiugo no ũtungata. Rĩu tarwo andũ aya atĩ haiya toria nĩ ibaka nĩ arĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona opportunity. Weri ngũrie. No athiĩ na ngari terĩa ngucũku ũguo na thutha. Nake macio nĩ tiro nĩ kaĩ na bedroom ta ithathatũ. Karoka gũikara nao. Ona andũ ũrie kĩũria kĩu. Rĩrĩ. Magongona nĩ maragia mũndũ agakĩyo yothe akaga mũndũ. Eni yake itari mũndũ. Rĩu rĩ. Pastor Gondo ũrĩkĩrĩrie na mahoya. Nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Wow. Yes. Tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. May God bless you so much. Tũtũngane kesha ya ũtukũ ũmũthĩ. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Naigua nginya Broti ndona ta igũthiĩ nginya ona nginya neighbor aitwa Mr. Njoroge ona nĩ akua kĩrĩa. Nĩ akua mapu ya haha. Ahota gũkora hatirĩ. Rekei Mr. Njoroge maroria kana nĩ ũrĩ mũndũ rĩu nĩ ũrĩa marakĩũria rĩu. Tarora ũrĩa andũ marakũria atĩ. Maroria. Maroria atĩ. Maroria atĩ we no ake nyũmba ta ĩno yothe wĩ wiki. Au naho. Aroria atĩrĩrĩ atĩ haiya toria neighbor kana nĩ arĩ mũndũ. Na menya rĩu ũrĩa ũroria US. Na rĩu atĩa? It is good marketing. Atĩrĩrĩ. Tũmoka korwo na mũndũ. Mari ni safi. Mamenye uguo. Mari ni safi. Mĩgũnda haha is good. Gesa tigana na mari tu. Maũndũ nĩ mega biũ. Ndakena mũno. Aigiro igwa rĩa ruga. I wish no God neighbor yake. Thank you. Aya.
So mwelori wa Balozi TV Ngai amurathime, Ngai amwike maundu mega, twambiri na mahoya na turenda gutiriha na mahoya nigetha Ngai witu amuigane na nigetha Ngai witu amwike maundu mega. Ndona kinya kule andu maroria ka no menderio milioni 1. Riu ri kile gikuhoya neana milioni 1 icio ingi Ngai ni akumeka way for you. Ngai ndangikuhe ngari tere ya maina iharia nene o yo kana akuhe maguta mayo ukorwo na axio na ni urare muno kumikira maguta wathie ngi ukarigwo maguta mayo ona ndeva tukutuku ni ranyua muno na Ngai amwe ngari o undu utwarana from one level to another, from one glory to another. Yeah. Nego hadari hana gari atakire bicire turi riwa ya andu mugwanja neyo niyo ya family dali mari reserve mutu ke tukihingura no nayo kiria aya nakorwo kuri reka ndimere nona mundu ungikorwo ndimere mundu ungikorwo uri nja wa bururi wa Kenya ri na no wende mbere ya uigithitie ciringi yaku ona ndururu utumane mundu ambe oke eyonere turi murehaga guku na ngari nene na tukamugura nyama kitengera na tukamwira karibu Balozi Ridge. Report ile arekuheaga ri ukamake decision ya kana ni ukugura kana ndukugura kana ukugura 2 kana 3. Yes. Good, Pastor. Yes. Reule turekererie tuge atiriri twigane 50 by 100 ni cia 12 taito ni cio ici nyititwo haha na ni twagutaria cio ka 12 na toigane mita 300 kuma highway ya Namanga hena mukawa wi hauretwo wende ni paka ha thutha witu nyumba iria ni andu makite ucio ni Njorogero aka artist no amenya wina ni iboretwo Njoroge na kuma Gitengera ni ndagika 10 gutari traffic na ni kundu kuhoreru na no guthire anytime so kire gwika ni wihikange nigetha ndukahetukirirwo kwanja riu wa dada no igwa Njoroge ndari mundu na niwe uyu raka haha ona reteka mathabu maku reci ngari ndurigira taka no wari kuo ni ngari iyo who knows hata kuona ngari ukonanagirie na me video ni ituraga ugathia YouTube kamera ngari ino ndamionire gikira ngenda ngari ucaga kiona na Njoroge riu ri 2.6 million ugenda kugura cash we mwitekirie ugenda kugura na installment urute 1.5 icio ingirihe kwa ihinda ria mieri 6 director ni etekiria. Thank you so much Pastor. No anilia na 0798 008 008 0798 008 kana 0718 4433 karibu Balozi Ridge. Okay, Pastor. Wakati ndio kinya Njoroge wewe. Ngira guthira Balozi no bia kanitha nduthekaga ndutheka twina Balozi ndakinya kukugia no mari be serious you know, so I'm so happy ndakana ni tondu watugi wa Ngai kire giothe giciaritwo ni Ngai ni kihotaga thi na kire giothe giciaragwo ni Ngai kana giciaragwo ni mahoya ni gitoragia thi kuguo ni njui ni ukuhota ona uraigwa totari no hoti ucio God will make a way for you. There is nothing impossible with our God and God is so faithful upon your life. Reke tohoe gaturume ka uthingu ni twagutie na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku Jehova twambaranirie turianza na we Jehova na guoko gwaku ni kuonekana na ritwa riaku riatikira gutio undu uyu wamukire ugoci na gitio ni tondu wi mwihokeku ni wega ni tondu wa mwiroreri witu aria matari na mbeca make a way for them oh Lord aria matari na mbeca nginyaniru ni ukumatumira njira kure gutari njira rathima andu aya yaku ni ndeheria Jehova kihingo giothe mutura muoyo kingirugama na kimagiriririe irathimo ici kwogoci na gitio kia ritwa riaku Ngai wi uturaga mindi na mindi watumire andu megwatire kure gutari kwao ona aya Jehova ni ugutuma megwatire kwogoci na gitio kia ritwa riaku na tondu nginya neiba ni mauga mugundano ndi na case na ndi na dispute Jehova undu uyu ni twagucokeria ngatho o acio neiba ni mauga ni maigua mahoya na maigua ihoya riu ni rietikirika andu aya ni mekurathimwo na ni ukumeka maundu mega Jehova makigura mugunda uyu Jehova etikira gwitika Ngai iguru ria miturire yao marathime no meke maundu mega ni tondu wi mwihokeku na ithuĩ tukiumagara korwo hamwe na ithuĩ tugitire no tũrĩithie nĩ tondũ Jehova nĩ wagĩrĩire na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. So thank you so much. Na ukigĩa na mahinda mega
Karibu Balozi Ridge nigetha ukorwo uri umwe wa andu aria megukorwo magikena tondu ni kundu ngeka mucii waku wa guikara kundu kuhoreru ukaigua ka breeze kega na ngari tikere haraya. Thank you so much and God bless you.